Kumwe gwa kũrĩa tabarĩra ta ici cia waki wa thoko irathiĩ na mbere nĩ thoko-inĩ cia Mũthithi na Kangarĩ Kĩgumo, Kandara o hamwe na Gĩkoe Mathioya. Na ona gũtuĩka imwe nĩ ciacereirwo kũrĩka ta ya Kangarĩ, ĩno ya Gĩkoe Mathioya ĩrambirie mweri wa gatano na rĩu ĩ ngoroba-inĩ ya mbere ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka gũgĩkinyirie mweri wa 11 mwaka ũyũ, na kũrĩa ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 54 na gũkua ahũri biacara makinyo 204. Sehemu ya ICT Hub ambayo itachukua accommodation ya watu kama 16 to 20 people. Alafu kuna sehemu ya kitchen, kuna social hall ita accommodate more than 60 people na kuna sehemu ya food court penye watakuwa wanakulia. Na mũgarũ na thoko cia kĩndũire, thoko ici irakwo nĩ thirikari nĩ cia kĩrĩu kũrĩa ciĩna mbarabu ya kũheheria indo, gwa kũigwo irio nyũmũ, cyber ĩrĩa ĩkoragwo na kompiuta, keheri ka atumia gũcenjeria na kuongithia ciana, gwa ciana gũthakĩra na nginya mĩkawa na gwa gũcemania o thoko-inĩ thĩinĩ. Nĩ ngoragwo ndĩna hard time nditũ kũringana na rĩrĩa kwaura bocagwo gũcokia indo icio thĩinĩ atĩ ona customer oka ona ndamenyaga kĩrĩa ndĩrendia. Kĩirwo thoko ĩrĩa ĩbatiĩ ĩna nginya store cia gũtiga indo citũ ci very safe. Na ta gũkũ Gĩkoe kũrĩa wonjoria wambire gũcoka thĩ, onjoria na nginya atwarithia a bodaboda mena mwĩhoko mũnene wa kũhingũka kĩwonjoria gwa itũũra rĩrĩ. Atumia marehe indo ciao andũ a thoko marĩ o gwĩtaga harĩa ũkamũtwara harĩa arenda. We okorwo nĩ wĩna kĩwanja ũhetwo ũrutĩre wĩra, wanina mweri mũgima ũtarutĩire na harĩ ũngĩ ũrenda kũrutĩra wĩra ũgatunywo gĩkanengerwo ũcio ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.